Mũndũrũme ũyũ ũĩkaine ta Moses Kariithi na ũrĩa nĩ mũruti wĩra ceceni-inĩ ya mũgithi wa SGR mwena wa Mlolongo agĩkora mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩmwe rĩa Milimani akĩgeria gũtarĩria igoti atĩ tiwe mwĩkũĩrwo ũrĩa ũgwetetwo maita karundo na ũrĩa ũratambũrĩkana ciira-inĩ ũyũ ta Kamenju. Moses ũrĩa nĩ mũira ciira-inĩ ũyũ nĩ akanĩte gũkorwo na ũmenyo wĩgiĩ raini ya thimũ ya kambuni ya Airtel ĩrĩa kũratuĩka nĩyo yahũthĩkire gũbanga njũragano ĩno, akiuga nĩ akoretwo atete gĩbande gĩake kĩa bũrũri maita merĩ kĩrĩa kĩaya gũkorwo nĩkĩo kiahuthĩrirwo kwandikithia raini ĩyo, agĩkana atĩ tiwe mwĩkũĩrwo Kamenju ũrĩa ũrerĩkana arĩ harĩa ngero ĩno yekĩkĩire. Encountered a robbery incident. Rather, I was hijacked and valuables stolen from me, including my ID card. Mwena wa athitango nĩ ũraganĩte na mwena wa athitangani ũrĩa ũrenda mũkwa wa mbica cia ũrĩa wothe njũragano ĩno yabangirwo na ũrĩa yatabanirwo ithako mbere ya igoti, ũkiuga ũgũkorwo kiuna kĩhoto kĩa mũthitangwo wa gatano ũrĩa ũrutĩte ndũmĩrĩri ya gũtarĩria ũrĩa gwathire. Wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire ekwĩrwo atatũ akiuga mũkwa ũyũ kũratuĩka ũrĩ na riboti yothe. It's going to show all the scenes whereby allegedly there was a meeting by the accused persons, where they met the first time, how they met, and the places where they went, where he was picked up, the court place where the deceased persons were picked. Aira 40 nginyagia rĩu nĩ marutĩte wĩira wao magĩkuruhania ekwĩrwa ya tano aria ni hamwe na maofitha ana a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Angi wa Nyamu.